Gikundi kia nyanake irerĩkanaire Thaita na Taribo na Mathanwa nĩ irathũkangirie mũciĩ wa John Thuo wa Macharia ũrĩa nĩ guka wa mĩaka 89 na kunanga indo cia mamirioni ma mbeca. Alice Wanjiku na ciana ciake nĩo makoretwo magĩikara mũciĩ-inĩ na nĩ atarĩirie ũrĩa atũngirwo nĩ kĩmako thutha wa nyanake ici gwikinya mathaa ma rũcinĩ na kwanjĩrĩria gũtabania umomori wa nyũmba ciothe iria ciakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Makĩmomora nyũmba ciothe gũtirĩ nyũmba ona ĩmwe matigire, ona ya ngũkũ mahingũranĩirie ngũkũ na kũu nja ciothe gũtirĩ kĩndũ matigire. Igĩtabania umomori ũyũ Wanjiku augĩte nyanake ici cikugaga Macharia ndabatie gũkorwo akĩramata mũgũnda ũyũ kuona tiwe mwene. Ndamera mahe kanya nyambe ndute indo, manjĩra gũtirĩ ihinda marahe rĩa kũruta indo, nĩ nduta indo makĩmomoraga. Manjia kũmomora mamomora majirani angĩ nĩ maiguire nĩ ũndũ nĩ Mataribo mekũmomoraga, moka mahiũhĩte mũno, mamagiria mokire rĩa mbere mamagiria kũingĩra. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo aikari thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Olkalau, Macharia atarĩirie ngero ĩno ihanĩkĩte mũgarũ na watho kuona njĩra ciothe cia kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ nĩ ahingĩtie. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ, ndirĩ na mbere na ndirĩ na thutha, na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka, na andũ akwa ndingĩona gĩa kũmahe ingĩkorwo itarĩ na gĩikaro gĩkĩ. Akĩaria me hamwe na bamĩrĩ yake, Macharia atarĩirie ũrĩa agũrire mũgũnda ũyũ wa ĩka 40 mwaka-inĩ wa 1971, akiuga gũtirĩ ndururu ona ĩmwe atarĩhĩte. Indo icio ciekirwo bario na mũgũnda wothe ũgĩtuĩka bario yaguo nĩ ciringi 15,000, na mbeca icio nĩcio ndagũrire mũgũnda ũyũ 15,000, na nĩ twacokire tũgĩcoka tũkĩiyũria fomu cia transfer na ngĩsaina na niĩ ngĩsaina o kũu gwa settlement, na rĩu twagĩkinyania hau nĩguo ndacokire ngĩmũnengera mbia ciake ciothe ciringi 15,000, nake agĩkua andũ ake, ngĩtigwo mũgũnda ũyũ kuma hĩndĩ ĩyo 1971. Rĩu bamĩrĩ ĩno ya Macharia ihoete thirikari gũtigĩrĩra kĩhoto gĩake nĩ gĩathingatwo kumana na andũ arĩa matanyĩte kũmwagagia. Tũroria thirikari mũndũ no atunywo kĩndũ gĩake kĩrĩa agũrire na akegwatĩra. En wa mbere mũndũ ũrĩa ũramũtunya mũgũnda ũyũ nĩ mwana, ona tũtimũĩ. Thirikari no ĩtũrũĩrĩre. Na rĩu tũtiũĩ kana ũcio makiuma na koti order-rĩ, tondũ tũtikĩiguĩte rĩ, thĩtinjĩra nduma. Niĩ hakwa no njuge Ngai aringe kĩama gĩake, hagĩe na ũhotani, acokerie indo ciake ciothe ici ciathũka. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki.